Kĩhonie kĩrĩa ngoragwo nakĩo nĩ gĩa kwaria ta mwana, kwaria ta nyau. Tena. Mwana arĩraga. Kamau. Mambo. Mambo. Kwanyu nĩ kũ? Mũikaraga naũ? Kamau, ugaya mamu nĩ arwarire. Arwarire kũ? Ti ũkimwi. Nĩ ekũhona? Igwe. Wĩ mwega, ũmũthĩ twĩ mwena wa Thĩka kũrĩa tuoka gũtũngana na mũthuri ũmwe ũrĩa wĩna kĩheo kĩa mwanya. No tũtambĩte kũmenya kĩheo gĩake kĩa mwanya rĩ, no nyende tũcoke thutha ngũrie atĩrĩrĩ, 2007 warĩ kũ? Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ andũ aigana mateire indo ciao na ciana? Mũgeni ũrĩa ndĩnake ũmũthĩ ena karũgano na thabarĩ ĩrĩa agerete nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahanĩkire 2007. Tũtegũte mahinda, ngeithie mũgeni wakwa atũmũmenye makĩria. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Njĩtagwo Mũthoni. Nĩ njĩtagwo Mwangi Maina. Kuma mwena wa Naikuru. Na nĩ kuma Mũrang'a. Ta geithia andũ aya akwa. Nĩ ndamũgeithia mũno eroreri. Twageithĩka. Ĩ. No ũtwĩre rũgendo rwaku rwa 2007. 2007 nĩ ta rũgano rwakwa rĩ. Mũthee wakwa atũraga Banti Forest kũrĩa kwarĩ na haro. No mũthee wakwa nĩ waikaraga kũu, ithuĩ na ithuĩ twaikaraga Mũrang'a. Na njĩra nguhĩ mami nĩ agĩkuĩte tene, gũgĩkinya rĩu niĩ mũthee akĩnjũria kana nĩ ndagĩire na mũtumia, ngĩmwĩra ndahikanirie. Nĩ wagĩire na bamĩrĩ? Ndagĩire na bamĩrĩ. Okay, tũgĩkiranĩra. Tũikarangĩte nĩguo acokire akĩnjĩra, ndũgĩũke ũrĩe thigũkũ, ndũgagio ũgoka mũrĩe thigũkũ. Ngĩmwĩra no tũrĩũka. Nĩguo anjĩrire rehe ciana igĩũke kana ũneane ciũke irĩe thigũkũ. Ngĩta nyina wao ngĩmwĩra oka. Ngĩmwĩra oya ciana icio ithatũ twarĩre guka ikare thigũkũ. Noguo ekire. Ngĩmwĩra ndagaikare. Thikũ igĩthira inya agĩũka. Tanaikara mũno ĩyo riboti ĩgũka. Ciana iria ciatwarirwo nĩ nyina wao rĩ, nyũmba ĩracinĩrwo. Nyũmba iria ingĩ igĩcinwo ĩracinanĩrio. Na ciana ĩ, nyina wao no kũigua aigua arũngia hau akĩgwa. Saa kũmũruta hau kũmũtwara general ĩ, Mũrang'a ĩ, gũthimwo ĩ, nĩ stroke na pressure cioka thutha-inĩ na cukari. Guo rĩu thĩna wake wothe arutire hau. Nĩtagwo nyina wa Njiru arĩ o hau twĩrĩ onake hau mũciĩ. Ciana na baba wanyu othe mahĩrĩire mũno. Andũ atano riũa rĩmwe. Rĩu tũgĩcoka kũigua gũthiĩ. Tũrerwo mũtigathiĩ, andũ maraninĩrwo njĩra magĩthiĩ kũu. Nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa rĩu yarĩ kũu 2007. Koguo nduonire ciana ciaku na nduonire nginya baba. Aca. Ona hatirĩ andũ mwamathikire. Gũtirĩ handũ twendire ona gũthiĩ, tondũ twatua kuga gũthiĩ, tũkerwo mũtigathiĩ. Mũkũragwo ta angĩmaroragĩrwo kũu. Rĩu gwacokaga gũtuĩka andũ acio mathikagwo hamwe ta mũthango, ta manyamũ maya. Rĩu nĩ wamenya ndũngĩoya andũ aku atĩ ũgagĩkĩmathike. Nginya mathiko mau ma mũingĩ. Tũtiathire, rĩu ona acio tũtiendire kũmenya nĩ atĩa. Rĩu twacokaga rĩu thutha-inĩ mbara yagĩthira. Gũthiĩ ũguo ona rĩu tweragwo tuonagio kũrĩa andũ rĩu nyũmba ciaya. Rĩu ndũngĩkĩmenya ona andũ ũrĩa kwagĩthiĩ ũguo magĩcinire. Wee ndaumĩte ũthiĩte gwa baba? Aca ndiendire. Ona mũtumia waku ndaumĩte ũmũtwarĩte? Tũtiendire, nĩ kũmaka to rĩu niĩ wa ndatigirwo rĩu gwĩciria rĩu ndambire, yani rĩu ndatigwo na gwĩciria na ũyũ rĩu. Thaa ici nĩkĩ wĩkaga? Niĩ no gwetha wĩra tu. Wĩra ta ũrĩkũ? Yani wĩra wa gũcina matangi, maburi, yani nĩ tuge no gwetha gĩa kũrĩa. Kuma 2007 nginya thaa ici? Nginya thaa ici. Nĩguo wĩra ũrĩa ũtũraga ũrutaga? Noguo ndũraga naguo. Ndũrĩ weciria ũcoke mwena wa Naikuru ũikare kũu? Ndingĩanahota gũthiĩ tondũ nake ũyũ rĩ, mũndũ wĩna ũhana ũguo ndũngĩmũtiga atĩ ũthiĩ ũrare. Rĩu akorwo nĩ ta Naikuru ndũngĩthiĩ atĩ no ũthiĩ ũcoke ta Nairobi. Nĩ ũthiĩ ũnine kiumia kana thikũ cigana ũna. Nake onake ndangĩhota kwĩrugĩra. Rĩu nĩwona ndingĩhota kũmũtiga atĩ thiĩ ngamenye ũrĩa maũndũ ma nakũu ũrĩa mahana. Rĩu ndoraga ũyũ. Condition yake kia ĩ njũru mũno. Nĩ njũru tondũ ona mwaki-inĩ ndangĩkinya. Ona ndangĩruga.
ndangiruga arethamba thamba torwa ni kumuthambia ndiramuthambagia kuma 27 nginya umuthi no we murumbu ya no ni ndu murumbu yagi todi na mwana ongi ciana ciaku ciothe ciakwirire mwaki ithatu mwana we ndigaritwo ugwitwo Wanjiru na ndi ari ohona riu muikaraga nake asa ero doreti ndokaga gukuona niokaga niokaga ii niokaga uko muikaraga ku ukomboro nyumba ri haga biacigana nyumba ri ajikaraga nyumba ri ajikaraga ndiri haga goro tondu ndi haga ngiri na matano ii no itiagaga ni ciaga ngiaria he mwene tondu ni ngiikarangite nake ii ni ndiaragia ngamwira mbeca no ngugwethera ke iria ndi nacio nake ni ekaga wega ni etikagira kunjoera iria ndi nacio gutire mundu wanyu wiikarite wegega ngiguteithia ni mwena wakwa ri ni tugendire wiiki ii tondu nii hakwa ndaciaritwo nii ndi o nyiki ndi wa mumwe ndure brother kana sister asa ni ngoro ndi o nyiki riu ari aingi ari nao ni amwe a mahiriire kuu ndu ciana ciaku brothers na sisters ciakwa mwaciarite kwanyu mwi ciana cigana ciana andu mugwanja eri ni makuite magatigara atano ona acio atano mahiriire o kuu riu amwe andigi kwa kuria maturaga tondu hari ingi aciria kumwetha kumetha niguo ndagie na mathina ma ndwari na murimu na yani na murimu na kuhirwo ni andu ii rimwe waumagara wathi gucaria wira ri ni ukoragwo na ihinda irito wina mutumia wi murwaru wina nyumba gutiri mundu wanyu ngihurira thimu ni njaga tondu riu ona ni tuge njikara ta mundu utari sisters brothers ii tondu na ndanyitwo ni mathina ngayagirwo ngai na tukiaria hau mbere ni ugutwirite ni ukunjirite ni uri kiheo kia mwanya ukoragwo nakio kiheo nie kiria ngoragwo nakio ni giakwaria ta mwana kwaria ta nyau kwigarura yani talent ni kiheo wamenyire ri wina talent iyo ndemenyire yani tuge mama brother ya mami ni ari na kiheo kiu riu ni tuge ndamumaga ni twamumaga thutha twi ciana tugakenio ni uri areka kana uri ugaga ngifanya yani tanda kofirie hari we ii ari brother ya mami na kiheo giki ni uriagira ndiriagira uguo tondu no mundu ahutirio ajikie 50 kana igana ku no ngiuge ni kurira asa ndure weka mathabu handu wa kuruta wira uyu wa gucinirira ii kiheo giki uhetwo rutithie wira okay riu hau wauga ri he no njuge ndiukana ni ukinjitikiria he mundu mwanjirite no andeithie na ni ngukiugira haha ona njigua njigue tondu no ahote hikundirikana etagwo ngugi wa Karanja ndui mundu aragia uma na ngugi ucio wa Karanja akoragwo kuigua tondu ndiui gwa kameme ngimuhe mathina makwa akinjira ni tuthie tuone murwaru mutumia wakwa twathie nake nginya gwakwa gwakwa nja na macini teno na akimwoya kinjira ni nguteithika ona riu ndi ndanyita riboti ngicoka ngimuria thimu ngimuria kai gwathire atia ni tuge ndanjoeire thimu aca ona ngiuragia atiri ona iko hii ni kanyamukani ndangikindirikanaga njiki kanyamukanini ii gutiri mundu ungi uri wakuma na thome aca gutiri tigo ucio ri ona korwo ni ajikangiirie ni aheire kanyamu ni aheire ngiri ithatu nona icio riu icio ndatuire tondu nguraga ndawa gacuba kaigana uguo ngiri ithano ndongeirie igiri ngigura ndawa ii thauti icio uraruta ri no urute muroreri wakwa aciigue no ndute tondu ta ya nyau ni ngwaria ya nyau ya njamba i mugambire wayo na ya nja na ya ngai i mugambire wayo ya ngai igambaga tofauti na igambaga ya njamba nayo igambaga yaigua uguo riu ni thauti ya nyau aya mwana nayo muriire ni mugamugambire kana muriire ni mwanya mwana ariraga
imwo ni ngoro uguo uguo iyo kiu ni kiheo ii ukwenda ngirie riko ciothe cia iyo ya nyau na ya kana. Okay Kamau mambo mambo mwa kwanyu niku yaga robwe muikaraga nao ya baba iyo ni sauti ya saa mtoto. Haya ingine ya kuchangia ukimwe Kamau ugaya mamu ni arwarire arwarire ko abo ti ukimwe ni ekuhona aga igwe sasa mekata hati hata pona. Ingine niambie ya nyau kao tena kao ya jaba kao na ndio wale kodi thauti ishi. Sasa huyo jamaa ndio tulirekodi na yeye akanichukua kwa nyumbani lakini sasa tuseme kwa rio ni tuge kuma audiana shoka kwa record rike sasa ona ndio wae kinya mwele mtu akurekodi sasa de kire uo dathie ndorie ndauga ndikode njiki ati ngero re he ngiri ithatu ni ngiri nacio itingitigana na uhoro ucio ugitigana naguo no kenjeri wira riu riu uri ite utindangitio matirio muthenya omwe thukumaga mbia ta cigana nyingi muno ni nonga matano andu mena mbeca o matena mbeca ni matatu meri mathite na rĩngĩ icio nĩ tuge nĩ fiatu rĩu icio nĩ fiatu kũgũra irio na wĩra ũyũ waku he handũ ũkoragwo wĩikarĩte kana nĩ gũthiĩ ũthiaga nĩ mombero gũthiĩ ũrũrũka tondũ rĩkwara-rĩ gũikara haha nĩ ũkwaga wĩra mombero ũgathiĩ ũkaingĩra kwa mũndũ kana mombero nĩ gũthiĩ nyũmba kwa nyũmba noguo ũthiaga wĩra wa mombero ndũrĩ wathiĩ nyũmba ya mũndũ mũndũ agakũingata matingĩitanaga tondũ niĩ ta rĩu niĩ ona kũrũa gwakwa ndingagĩra kwa mũndũ nĩ gũthiĩ ngĩanagĩrĩra rĩu ngathiĩ ngĩuga rĩu ona andũ aingĩ manjũĩ na kwanĩrĩra wanagĩrĩra atĩa baobao rĩu manjũĩ baoba baobao gũcinĩra ũrĩhagia gĩbaũ gĩbaũ gũcina nĩwona icio nĩ mbeca ĩkaiga nĩ cia mũtu nĩ ira yaku 20 ona rĩngĩ ũrauma ho ũgathiĩ kũndũ kũraihu na no ũkũhũthĩra bĩa ĩni ndũkoragwo na kamũithikiri andũ aingĩ nyonaga makoragwo na kamũithikiri ndikoragwo na kamũithikiri tondũ ndarĩ naguo ũkĩiywo ole nĩ kũiya manjiire na rĩu thaa ici tũgĩkũrora mĩaka yaku nĩ ĩthiĩte ũrabanga atĩa ndĩrabanga ingĩona mbeca 20 kana 40 njikare hamwe wĩra wakwa nĩ wa gũikara rĩu hamwe tondũ mwĩrĩ nĩ ũtuura wĩ handũ nĩ njiguaga nĩ ũtuuraga ũngĩka atĩa ũngĩona mbia ingĩka atĩrĩrĩ o wĩra ũrĩa njũĩ wa ũbundi-rĩ thondekagĩre andũ indo handũ hamwe tondũ rĩu ona ingiuga wĩra kĩwĩra kĩna ndiĩ na mbeca-rĩ nĩ wona nĩ ngũciaga no ingĩona 50-rĩ ndiũragia nyingĩ ingĩingĩha 150 nĩ njega nĩ ngwĩtega handũ hamwe niĩ wĩra ũrĩa ngumĩtie nĩ wakwa wa ũbundi ũbundi ndiendaga kũiga thĩ tondũ nĩguo ũndũragia maica maku mothe ũrutĩte wĩra wa bundi ĩĩ ona ndio macio nĩ building nyũmba ici nĩ ngũgwakĩra rĩngĩ nĩ andũ ciste ndarĩ namba tu nĩ gũthomera wathomire kana nĩ gwĩkora gũthomera no hau ndiaragia mũno tondũ ndarĩ karandi karandi-inĩ tuge njera ũrĩte mũthigari mwaka ũrĩkũ nginya kĩrahi gĩakwa gĩgĩthũka 1878 no ndaikarire ihinda inene njera mĩaka ĩtatũ nĩ cia ya ciana nĩ ciana no wamenya njera cia ciana ti ta njera nĩ thukuru warĩ mũnini nĩ thukuru kũu nĩ kuo webundithĩirie ũbundi rĩu baba aitũ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ andũ aya nĩ magũthikĩrĩria na nĩ maigua rũgano rwaku rũu rũnini no nyende tũhe namba yaku ya thimũ mũndũ angĩenda gũkũnyitĩrĩra ciota gũciiga mũtwe ndiũ nĩ kaa nĩ ndaiga karatathi kau ndiota kanti gaka kawaiti nĩ wega oo nyandĩka handũ tondũ nĩ ndĩaga memory ndũmĩre na mũtwe haya nĩ gũtũthomera 07-1499-5266 ĩrehaga rĩtwa rĩrĩkũ
Mwagi Maina. Okay. Mwerore duwa kwa naba yake ni 0714-99-5266. Nwa iwe rare heri ito wa Mwagi wa Maina. Ogikoro we hau, we na goro ya goro ya gutethia na kunyitira muthuri uyu ngwikira namba yake haha no umuteithie no umuhurire thimo mwaranirie thengio muno ni gutikira kwaranirie nani thengio muno agai wa mwa kurathime na kuhingurire mihaka wone mawira thengio ni nyumurathimo muno amen na muikara miaka mingi itari ya mathiniko thengio muno mwiroreri wakwa kuma mweno uyu wa thika wi wa mwanya we wafata. Till next time, thayo, thayo, igururi ya dhani.